Gicagi giki gia Kenton Magumu Nyandarua ni kimwe kia iria cianjiriirie hindi ya mukoroni na aikari guku magiaka cikaro ciao muhuro wa kirima kuria metaga mucii. Na gicagi giki ni gikoragwo na risk muno ni undu wa mahiga maya urona marugamite ha iguru witu na twanageria gwetha uteithio gwi thirikari. No riu aikari aya 291 maraikara na guoya wa kumomokerwo ni kirima giki kuona ni kianjiriirie kurira mai maria maranyururuka na mahiga kugaragara na kugwira nyumba imwe ciao. Mai ni maraikuruka na fujo nene muno makiria kuyurite njui guku na matuika ni maratuika ana iturire ahuana guo riu ni njikari guo ndira ngaithaithia tondu ndikina hoti na ndikina hinya ndi andu aitu guku tiga Jehova. Thutha wa thirikari kuheana mukana wa aria maikarite kuria gukuriirwo maitho ni ugwati mathame, amwe aikari guku ni manjiriirie guthama. No notice. Aingi ao ni marathama magathi kuhoya uikaro tondu twi thina iguru turutaira wa kurimia ni marahoya uikaro mundu akaheo kariko ni mundu ramuiguira tha no marathama na mathina mao mundu arathama na ng'ong'o agathama agathi akahoya riko ria mundu akaheo riko riu agaikara. Riu marahoya thirikari kumateithia magie na uikaro mwega kuria mendekithitie kuheo mugunda kundu kungi niguo mathame thina-ini uyu kaimana. Andu ayo na matiuragia maundu maingi mendaga onongoro ni nuthu mundu ekoyo kana kuota kana plot mundu athie ikare handu ena independent yake na handu atarahahuka ethage muturo ucio ungi. Horo wa manete magigogo mona hara tuikarite matutingirara guku magitugua oro hindi iyo ni turi family nini no tugurirwo mugunda munini na tuteithio ni thirikari tugio muruka ploti tutingikauga undu ungi turungutura tuga Ngai witu aturi atiagwo. Itu ria tutungiria noguo aikari 291 a itura riri maranyitirira marana ngudi kuona wona ya thandana mahiga maraikuruka kuma ikirima kiria makite cikaro ciao rungu njui igakunuka na uguo ona thirikari ikimatarira mathaa na ndagika cia guthama nao marahoya thirikari iyo kumahe anja ya kuria mangithamira niguo kweherera ugwati uyu. Handu-ini ha Inooro TV kuma itura-ini ria Kenton kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.